Ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo ĩheanĩte ciĩranĩro kĩondo rita kũrĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu ciĩranĩro ici ciaga kwaga a gũteithĩrĩrio nĩcio, kũgĩkinyanĩra thirikari ndĩgwĩkĩrĩra gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ya njohi, thumu na ndawa ingĩ cia kũrebia. Rĩu kanitha wa ACK ũgĩkĩrĩra kũhunjia ndũmĩrĩri ya gũthara njiarwa. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wĩtĩkia wakinyĩire aikaria Gacarage, Kĩambaa kaunti ya Kiambu kũhĩtũkĩra kanitha wa ACK. Mũthikabu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ Diocese ya Mount Kenya ya mũhuro Charles Muturi nĩ ahwete ũrĩa ũtanyĩte gũtuĩka mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kwambĩrĩria mwĩhĩrĩto harĩ mbara ya kũhũrana na indo ici nyanangi. Nĩyo tũninĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndawa cia kũrebia nĩcio cininĩte andũ aitũ. Tũkwenda Deputy President waikarĩra gĩtĩ ũteithie mũndũ wa Central Province gũtigana na njohi. Tũkwenda anake aitũ mahikanie na maciare. Akĩnyita mbaru rĩtana rĩrĩ, mũmbunge wa Kĩambaa John Njũgũna Kawanjikũ nĩ augĩte nĩ ihinda macibũ na anini ao makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũa na njohi ici hatarĩ kũhithĩrĩra arĩa maciendagia na kũrũhĩria ikuũ-inĩ cia acinyui. Ithuĩ twĩna macibũ na ma DO, wĩra ũrĩa mararĩ naguo mũnene ũrarĩ wa siasa. Ithe ndwagĩthirire? Rĩu ithe ti marute wĩra wao? Rĩu ngwĩciria tũgũtwarana nao rũcinĩ magĩũkĩra tũgokĩrania, hwainĩ magĩkoma tũgakomania, nginya tũtigĩrĩre atĩ wĩra wa ndawa nĩ weka atĩa. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne Wamuratha akiuga mũrigo wa kũhũrana na ũhũthĩri wa wendia wa njohi ici ũrĩ ciande-inĩ cia atongoria arĩa marathurirwo, arĩa ciĩko ciao ikuga kana mwana wa kahĩĩ nĩ akwĩrica mũthiro kana hihi agũthiĩ na mbere gũtoberera nduma-inĩ ya gũtigwo atoĩ rũciũ. Nĩ tũngĩhota kũruta wĩra ciana citũ ciĩ bara, na mũno mwana witũ wa kahĩĩ, na nĩkĩo mũraigua arũme mararũgama haha maretwo aka Wanjikũ na aka Wanjirũ, tondũ aciarithania mekuo no areri gũtirĩ. Kiambu ĩngĩaga gũ salvage thaa ici, anake aitũ tũrorete kũ lose 3 generations ithire ũguo nĩ ũndũ wa njohi. Tũkũhoya tũnyitane na inyuĩ amemerekia, atungatĩri aitũ na acio othe ambunge tũrathurire, mwatũrũĩra mbara ĩyo nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Kenya nĩ yacenjia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.